Gukoretwo na wongerereku wa ciĩko cia njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ, ũnyitani wa kĩhinya hamwe na njũragano mwena wa Nyandarua, ciĩko iria imakĩtie atongoria hamwe na mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ marĩ na gĩkundi kĩa atongoria a matũũra mahinyĩrĩirie bata wa aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kuonania mwerekera mwega kũrĩ ciana ciao. Aciari twarahũke, twahangire, tukihanga, tukiriganirwo ni uhoro wa ciana citu. Tutire na time ya kwariaria ciana citu. Nikio waganu wothe, ona wetuite wa kanitha atia, ona turi uthiaga kanitha, as long as turariria ciana ciaku, urirehagirwo waganu wothe gwaku. Muiretu ne tumunyitiriire muno, mwanake tukona ni mundu urehota, ni mundu wareirio ni mutiri wake, tukariganirwo atiriri mwanake uyu ni araria ota muiretu uyu, koguo muiretu tukimuhe ngima onake mwanake ni turamuhe ngima. Urugari uria wina muiretu uyu wina mwanake ucio, no twamahe ngima tugathi kwi muiretu na wimenyagirire riria winjira, ndugathekerere mundurume. Mwanake tutiramwira uria afatie kwigitira. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCEA wa kĩrathimo mwena wa Rũriĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria njĩra cia kũnina wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka oro gwakĩa. Aya no matarĩte rũhonge rwa gĩthomo kũgiria aciari na arutani arĩa maretĩkĩria arutwo gũthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gwĩthemana na ngero cia ũnyitani wa kĩahinya. Nĩtũkwaria na Ministry of Education rĩu uhoro ũyũ wa ciana gũkĩra tene. Rekei ndĩmwĩre uhoro wa cuduma tũtikwenda, reke maingĩre mũthenya na maume mũthenya. Cukuru ĩngĩanjia thaa 2 karĩ kĩngĩkĩka. Na we mama, kwa nini inasemekana wale wameolewa ndio wanaabort sana? Shame on you, shame on us. Niki kiraturia ati ni turaruta mahu muno aria tuhikite. Niki, we are not faithful, therefore you are not giving, you are not a role model to your daughter. Tutiramahe kihunjio kuma mucie. Urakora ciana ingĩ nĩ ciana cia iretu thaa 10 cia ũtukũ mwana ati athiĩ cukuru. Nĩ ngũhoya arimũ na aciari na thirikari, rekei ciana citũ ithiage cukuru ikĩyonaga. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Bosnia Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Sawa sawa.